Rĩrĩ tũtigarĩtie hanyeni na marigũ gĩthurano kĩnene gĩkorwo gĩgĩtabanio. Kanini na kanene wĩigweta no tarĩ. Marĩ ihenya-inĩ makĩgeria na njĩra ciothe kuha Kenya ĩrĩ ta njĩra ya kwandandũra gĩkabu kĩao na njĩra ya kwĩgwatĩra kura nyingĩ. Kaunti-inĩ ya West Pokot nĩ kuo gĩkundi kĩmwe kĩa Jubilee gĩtongoretio nĩ Senator Kipchumba Murkomen marambĩte hama na Murkomen aratongoria gĩkundi kĩu gũkĩrĩra mũng'ethanĩro kumana na kĩrĩa aroigire matirĩ na kĩonekio gĩothe harĩ bũrũri no nĩ meciria ma Kenya marathaka namo. 10 million kwa sababu wanachezaji kwa hoteli hawataki raia kama hawa wa Masoro wa West Pokot kuja kuongelesha hawa, hawana agenda ya watu hawa, hawana mpango, hawana idea. They cannot do an irrigation kama hiyo aliyo. Hata kwa agenda yao hawana irrigation kama hiyo yuko wewe. Mwena-inĩ wake Senator wa Kericho Aaron Cheriot nĩagathĩrĩirie wĩra ũrĩa thirikari ya Jubilee ĩkoretwo ĩrutĩte kũrĩ aikari ya Pokot kũrĩa rĩu orotete mwena wa mũng'ethanĩro akiuga rĩrĩa marũgamĩrĩire thirikari gũtirĩ ũndũ makorirwo makĩmekĩra. Governor wa Pokot Simon Kachapin nĩorĩtie aikari a kaunti ĩyo matikanathure arĩa meyamũranirie na kĩama kĩa Jubilee kũrĩa rĩu ningĩ ahinyĩrĩirie a Kenya magatabania gĩthurano kĩna ũma na waragania. Wale wa upinzani hakuna haja ya nyinyi kujiwekea ati kura ni milioni 10. Hiyo tayari ni kama kuchochea wa Kenya. Kwa sababu umejitenga watu milioni 10 kutoka wapi? Hiyo ni kama kuweka Kenya katika mumeanza kupakua. Nĩorĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.